Ngai mwathani ii. Anjĩra hanyu nĩ ha? Ũke Kĩmandi. Ĩĩ. Rĩu ũrie kanitha-inĩ wa Ngereci wa ACC and S. Ndoka ngoria kwaũ? Kaire gatheca. Ĩĩ, ah, tũcĩrai. Andũ mamwĩtaga ũ? Etagwo Joyce wa Itherero wa Mwarĩri kana nyina wa Rayo. Amba ũcokerie nyina wa Rayo. Nyina wa Rayo. Mũthee ndarĩ haha nĩamba gũthiĩ. Anjĩte atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ kũranunga mirioni 3 nake nĩakũgerie. Na nĩndeciria ngeri mbere yake. Nũ ũrakwĩrĩte nĩ kũranunga mirioni 3? Nĩ baba. Na nĩ gathimũ gake karambĩte gũthũka auga nĩagũtha. Ndauga ngerie mbere yake. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Ĩĩ ndĩrageragia ngacoka ngatiga. Mũthenya wa Friday rĩ. Ĩĩ. Ta wĩharĩrie nĩ ngagũcerera. Haya wĩ karibu mũno. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekondi thĩinĩ wa Aviator ya shabiki.com. Ni Gloria Sakwa kutoka Bungoma. Nimekuwa kwa mchezo ya hii ya Shabiki Aviator. Niliona wakiadvertise kwa TV, mi nikaekelea 50, nikakuwa the highest multiplier, nikashinda 500,000. Nilifurahi sana vile walinipigia simu wakiniambia mi ndio mshindi, na nawaambia tu wengine na nyinyi tena mwendelee kucheza, si uongo, hii mchezo ni ya ukweli, ni ya kushinda pesa. Hii pesa kwa natamani kufanya biashara, sijakuwa na pesa. Sasa venye nimepata, naenda kuifanyia biashara. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca o sekondi. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gaterebũ nĩ BCLB license number 428. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria, ũyũ nĩ mũrĩmi namba 1. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtigarĩte thĩinĩ wa Kenya kĩngĩtũhe mbeca nĩ ng'ombe cia iria. Rekei tũramate ng'ombe citũ cia iria wega na gũcihe cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire. Cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya Unga na nĩyo ĩtagwo Unga Farm Care. Unga Farm Care mena cumbĩ wa ng'ombe yaku na ng'ombe ĩrĩa ĩraruta iria. Kwĩna cumbĩ wa Afya Bora Maziwa nĩ ũndũ wa mori nĩguo ĩtie ndume. Kwĩna Afya Bora Joto Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩtigarĩtie hanini gũciara, kwĩna Afya Bora Dry Cow. Nako gacaũ kanini gatakinyĩtie mĩeri 6, nĩ kũrĩ na cumbĩ wa Afya Bora Dama. Na nĩguo ng'ombe yothe ĩikare na njĩra njega, kwĩna cumbĩ wa ihiga noyũ wĩtagwo Afya Bora Ready Block. Reke ngũtũme nduka-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, wĩre mwendia kwenderia cumbĩ wa Afya Bora kuma kũrĩ kambuni ya Unga, na wĩra waku wa ũrĩmi wa ng'ombe ya iria nĩ ũkũũkenerera. Ningĩ nĩ wega ngwĩre, ndakora wĩna cumbĩ wa Afya Bora, wĩna kĩheo kuma kũrĩ kambuni ya Unga Farm Care. Share your unique referral link. Get mbogi yako kusign up, wa deposit 100 bob au more, then wacheze na ukamate bonus ya 100 bob for every referral on patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ĩno nĩ yagĩa mũcamo mũno. Ĩno nĩ yogati ya ndaramĩa ĩrĩa ũrenderio na thogora mũbacĩrĩre nduka-inĩ wĩ hau hakuhĩ nawe. Ruiru Coffee Fair mengwatanĩro na Karo Coffee Research Institute nĩ maramenyithia arĩmi othe a kahũa nĩ gũgakorwo na monanio ma ũrĩmi wa kahũa kĩharu-inĩ gĩa Coffee Research Institute Ruiru kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ tarĩki 13 na 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Oho nĩ gũgakorwo na Coffee Research Institute Open Week ya gũbundithia arĩmi njĩra njerũ cia ũrĩmi. Kĩũngano kĩa mwaka ũyũ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ BASF, New KPCU, Corteva AgriScience, Syngenta, Kenya Coffee Platform, Biomedica, Twiga Chemicals, Juanco, Braz Africa, Coffee Directorate, Exom, Coffee Research Institute, Commodities Fund, K Plus Fertilizers, Agritechno, Nairobi Coffee Exchange, Elgon Kenya, Solidad, Export Trading Group, Lachlan, Kenagro, Osho Chemicals, Linkage Africa, Pan Agric, Simba Corp, Syngenta, Eurochem International, Valtrac na Yara. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria mandĩkĩra email kũgerera ruirucoffeefair@gmail.com. This Valentine's month, raise a glass with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy 750 ml of your favorite gin at only 799 shillings, down from 975 shillings, saving 176 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your gin, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Make your Valentine's Day extra special with Citizen Duka. Tabarĩra nĩ kĩbĩri. Haha nĩho tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Akĩrĩ nĩguo ũcio akĩrĩ we niĩ Benjamin Wangari mũthenya ũyũ arĩ wa tarĩki cigana, tarĩki nĩ tarĩki 9 mweri-inĩ wa 2 na mwaka nĩ wa 2025, na gũkũ nĩ Kenya, na tũkoragwo na ũteti na wa ithurano. O rĩrĩa twarĩkia ithurano, mũndũ ũngĩhĩngĩcĩka gũkũ nĩkũ? Gũkũ nĩ Kenya. Ũguo nĩguo tũkoragwo, ũcio nĩguo mũtugo witũ wa gwĩka kambĩni mĩaka 5, mĩaka 7, tũikaraga ũguo kuma 1992. Ndiraririkana kũndũ atĩ twanakorwo tũtarĩ na ũteti. Ndiraririkana. Hey, twarĩtie ũteti mũno na anga nĩ twendete ũteti, ndiĩ kana nĩ tũgĩteithĩkaga. Ĩndĩ ngwĩnyite ũgeni na njokere Wanjikũ wa Gĩtonga ngatho ngatha ya Gatanga nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩ hamwe na ithuĩ gũtũtwarithia wega. Ndakora kũhana wega, kũndũ nĩ gũtheru, na rĩu ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũnga wa Ithira nake nĩ atũmenyithirie gũikaire tũgĩtanya thaa 1, ningĩ nĩ egũtũhe maũndũ. Na nĩ ũiguire tũkĩaranĩria na Wanjikũ wa Gĩtonga, rauga ndĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na mũgeni wakwa ndikwenda kũmũiga mũno tondũ ndirĩ na mathaa maingĩ, amu nĩ tũrĩguthũka kũrĩa wa Mũnyoro. Guo kũrarĩa Mũnyoro, nĩ tũrĩguthũka kuo wona mambĩrĩria. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩna Governor His Excellency Dr. Irũngũ Kang'ata kuma kũrĩa the county, nĩ kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ, ũguo nĩguo twĩragwo. Na harĩ ũndũ ũmwe ndaregire, science nĩ ĩkararagia maũndũ monekete, amu gwekwo ũthuthuria mũndũ agoka na ũndũ ũngĩ, no history ndũngĩkararia, ĩtũraga o ũguo ta ũrĩa kũrĩ atĩ mũndũ nĩ ombirwo, na ndũngĩrega ũhoro ũcio. Ũcio ndũrabatara research wĩke atĩ uge wĩna ũndũ ũngĩ mwerũ wona. Ona wona mahĩndĩ anga make ndũngĩkararia, mũndũ nĩ atũraga ũguo. Kĩhumo kĩu kĩa Mũkenya Mũgĩkũyũ nĩ gitũ na kũrĩa mũkũrwe wa Nyagathanga the county. Reke ndiga gũtera mahinda, ngũnyitire mũgeni wakwa ndĩmũgeithie, tũtiĩrĩgaine nake, na nĩ ngwĩraga ngoragwo na arata hinya, ndũkae kũhũthagia. Ndiakũgeithia ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata. Ndageithĩka mũno Benjamin. Karibu sana. Ngacokia ngatho. Ĩĩ, kwerwo atĩa kwanyu kuma rĩrĩgana? Ũmũthĩ ndatinda Gatanga, Kariara, kũrĩa twĩtaga Kĩgoro. Kwĩ hĩndĩ mwaka ũmwe mũhĩtũku twathiĩte magĩtũhoya tũmahe taitũ ya mũgũnda ũcio wao, na Ngai arateithia, taitũ ĩrauma. Rĩu nĩyo tũkĩte kũmahe taitũ ya lease. Arĩmi arĩa matũraga iria Kĩgoro Dairy, na arĩmi hakuhĩ ngiri makiri maigana ũna ma andũ. Hĩndĩ ĩyo twathiĩte kũmahe kandi ya twĩtaga Inua Mkulima, ĩno tũheaga arĩmi a iria na maembe, makagĩra kĩndũ irio cia ng'ombe o mweri o mweri. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩ hau makĩhoya ndĩmethere taitũ ya mũgũnda plot ĩyo yao. Rĩu Ngai arateithia ĩrauma, nĩyo tũgũthiĩte kũheana. Njokerie ngatho chairman Mũngai, komiti ĩyo ya Kĩgoro Dairy, na arĩmi acio othe, na Dr. Winnie, CEC wa agriculture wa mĩgũnda, ũrĩa tũteithĩrĩrie kuona taitũ ĩyo. Rĩu reke maigue ningĩ nĩ wageithia kaunti ĩrĩ ng'ima, tondũ nĩ kaunti twendete mũno na ithuĩ kwa Inooro FM nĩ matũnyitagĩrĩra mũno. Ĩĩ, ngageithia kaunti yothe, andũ a Mũrang'a, ona andũ acio angĩ othe, ona arĩa matarĩ a Mũrang'a, whether nĩ mũndũ wĩ Mĩrũ kana Embu kana Nyĩrĩ kana Rift Valley, harĩa kana mũthikĩria wa o Inooro harĩa arĩ, nginya diaspora. Nginya diaspora. Tukamera asanteni. Karibu sana. Tukihutia muno nigetha tumenye uria devolution irutite wira, ni tukoragwo na mutugo wa kugia na miario ya kuhingura devolution generally. Ungitua gutuhingurira uhoro wa devolution thiini wa bururi uyu ari thutha wa miaka 12, riu ni 12, ni 12.5, ungituhingurira atia na ndagika 1? Njuge mũgathe Mwai Kibaki, ngwĩciria nĩ mũtongoria ũrĩa warutire wĩra ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ he maũndũ merĩ ekire. Wa mbere akĩrehe CDF. Wa kerĩ akĩrehe devolution. Na ci cierĩ nĩ ciatũmire mbeca ciehere Nairobi, cikinye kũrĩa macinani. Rĩu andũ makĩgĩa na mweke wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩenda gwĩka, marĩa maramahutia, makĩhũthĩra atongoria arĩa menao, na bũrũri ũkĩhingũka, ũgĩtiga kũhuana tarĩ bũrũri ũcokanĩirio handũ hamwe Nairobi. Ĩĩ. Wow, thengi muno. Nĩ rĩrĩa twarĩ nawe haha nĩ twahutirie mũno ũhoro wĩgiĩ county. O rĩngĩ mwakoretwo mwauma mwena wa na gũkũ Gĩthumo gũkũngũĩra devolution, na twamũrĩkaga oro ũguo. He maũndũ wanjĩrire matokaga wega. Hĩndĩ ĩyo twarĩ nawe wanjĩrĩte mĩeri 3 mũtihetwo mbeca nĩ thirikari nene. Gũikaire atĩa? Okay, nĩ merĩga gũtũmatũma, no nĩ maceragĩrwo. Ta rĩu mĩeri ta 2 matiĩrĩga gũtũtũmĩra mbeca. Na rĩu no tũgeciria ũrĩa mbeca cigwĩka, tondũ aruti a wĩra no mũhaka marĩhwo, no mũhaka twĩke maũndũ mangĩ, tũgũre maguta, tũrĩhe mĩcara na maũndũ maingĩ. Na nĩkĩo kaunti ya Murang'a yokire na kĩndũ gĩtagwo automation, kwĩra andũ meke maũndũ na njĩra cia kĩrĩu, nĩgetha mbeca iria ciroraga itige kũra. Na nĩ ũndũ wa ũguo tũgĩtũma magoti marĩa tũrogotaga, mbere-inĩ twagotaga mirioni 500 o mwaka, cigĩkinya 1.2 billion. 1.2 billion. Na thaa ici tũratanya gũkinyia 1.4 billion. Ĩ kamũthondekaga mbeca inyuĩ, kamũprintaga mbeca na njĩra nduongereire magoti? Tũtirĩ tuongerera magoti. Na wakorire atĩ wakorire makiũngania mbia cigana? Mirioni 500. Mirioni 500. Yeah. Cigĩkinya 1.2 billion last year. 1.2. Na rĩu thaa ici tũra project 1.4 billion cingĩthiĩ na gũkũra na the rate ĩrĩa cirakũrire nayo mĩeri ĩyo 6 kuma July 2024 nginya December 2024, cirakũrire na percentage ya 17%. Koguo tũngĩthiĩ na that rate, twahota gũkinya tũra project 1.4 billion cingĩthiĩ 1.4 na billion. gũkũra na the rate ĩrĩa Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie neti ya andũ arĩa mararĩha igoti, kana nĩ arĩa marĩhaga igoti mongereire mbeca? Koguo tũngĩthiĩ na that rate, tondũ arĩa mararĩha igoti 1.4 billion. Rate Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie neti ya andũ arĩa mararĩha igoti, kana nĩ arĩa marĩhaga igoti mongereire mbeca? Tondũ arĩa mararĩha no gũtirĩ kĩndũ. 1.4 billion. Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie neti ya andũ arĩa mararĩha igoti, kana nĩ arĩa marĩhaga igoti mongereire mbeca? Tondũ arĩa mararĩha no gũtirĩ kĩndũ. 200. Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie neti ya andũ arĩa mararĩha igoti, kana nĩ arĩa marĩhaga igoti mongereire mbeca? Tondũ arĩa mararĩha no gũtirĩ kĩndũ. 200. Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie neti ya andũ arĩa mararĩha igoti, kana nĩ arĩa marĩhaga igoti mongereire mbeca? Tondũ arĩa mararĩha no gũtirĩ kĩndũ. 200. Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie neti ya andũ arĩa mararĩha igoti, kana nĩ arĩa marĩhaga igoti mongereire mbeca? Tondũ arĩa mararĩha no gũtirĩ kĩndũ. 200. Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie neti ya andũ arĩa mararĩha igoti, kana nĩ arĩa marĩhaga igoti mongereire mbeca? Tondũ arĩa mararĩha 200. Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie neti ya andũ arĩa mararĩha igoti, kana nĩ arĩa marĩhaga igoti mongereire mbeca? Thĩinĩ wa gwatarika na njohi nĩ tũtindĩkĩte mũno ta makĩria 200 kaunti ya Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie neti mũheanĩre wa marũa arĩa mararĩha igoti, kana nĩ arĩa marĩhaga igoti mongereire mbeca? Thĩinĩ wa gwatarika na njohi nĩ tũtindĩkĩte mũno ta makĩria. Makĩria 200. Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie mũheanĩre wa marũa tũtindĩkĩte mũno makĩria 200. Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie mũheanĩre wa marũa. Njoke makĩria 200 mbeca ici cia magoti. Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie mũheanĩre wa marũa. Njoke makĩria 200 mbeca ici cia magoti. Ũguo nĩ kuga we nĩ kwaramia waramĩtie mũheanĩre wa marũa. Njoke makĩria 200 mbeca ici cia magoti. Mũheanĩre wa marũa. Njoke meho arĩa maroraga indo cia county, coke ũrĩhe rĩu maũndũ ta ma thitima, maĩ, coke wanjie rĩu kũrĩha indo ta ndawa cia thibitarĩ, wanjie kũrĩha reagents cia thibitarĩ, coke wanjie rĩu kũrĩha indo ta ũcũrũ ũrĩa tũrĩhaga tũgũragĩra ciana, ũrĩhe kang'ata kĩa SHA, coke rĩu wanjie kũrĩha programs ta ingĩ twĩtaga Inua Mkulima, ũke rĩu ũrĩhĩte o ũguo, ũcoke ũrĩhe andũ arĩa marutaga mawĩra maya ma tuge mũndũ arathondeka thibitarĩ kana ũrathondeka bara, rĩu ũke ũrĩhĩte ũguo nginya mbeca ithire. Na rĩu rĩrĩa wĩna mĩeri ĩrĩ ũtahetwo, tukona haha nĩ tu tondũ we no ũrakĩũngania ciaku igũkorwo ĩ 1.2 billion, nĩ tiguo? Rĩrĩa ũtahetwo maũndũ macio mothe wacoka weka atĩa na wameka atĩa tondũ na kĩheo mbeca ici nĩ thirikari nene? Hau nĩho ũiguaga hendaga kĩndũ tũtaga na Gĩthũngũ prudent management. Ndũgahũthĩre mbeca na maũndũ marĩa mategiĩ mwananchi mũno, ũgakorwo nĩ ũraiga mbeca thebũ nĩ ũndũ wa ũtukũ mũru, ũrĩa mbeca ciacererwo ũkarĩha, then cioka ũkahota gũthingathinga marima marĩa moka na ũkageria kũnyihia ũhũthĩro ũrĩa ũtarateithia mwananchi. Guo rĩmwe he mahũthĩro ũgwĩka na andũ amwe makae na mũhĩtanie nao, tondũ ta rĩu wahota kuga tũnyihanyihie thabarĩ, andũ arĩa hihi twagĩrĩirwo gũthiĩ thabarĩ, no na he mũndũ ũkwendaga gũthiĩ thabarĩ akona gavana nĩ areka atĩa, nĩ atũhihinya mũno. No rĩu ũngĩtara mbeca icio tũkũrĩhaga mathabarĩ icio, nĩcio cingĩthire kũrĩ kũgũra ndawa kana gũteithia mũndũ handũ hangĩ. Nä tå gå tå gä cokereria na mheshimiwa His Excellency Dr. Irungu Kang'ata, gavana mũthure kũrĩa kaunti ya Murang'a. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tabarĩra nĩ Kĩbĩri. Tabarĩra nĩ Kĩbĩri. Haha nĩho tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Prominent business person mkubwa, hata kama ni Januari, biashara haijasimama. Wacha Coop wakupange na stock financing. With Coop Stock Financing, stress za stock zinaisha zote. Tunakulipia stock straight kwa supplier up to 10 million shillings and in 2 hours ukiapply. Repayment period ni flexible na unaweza pata financing for more than one order. Usipitwe na biashara. Visit your nearest Cooperative Bank branch to apply. Biashara iendelee na Coop Bank Stock Financing. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hello, Inoro. Hello, kwarwo atia Jimuna? Bira ndungata ya Ngai. Rĩu rĩ, Wĩtagwo Jimu nau? Nĩ Jimu na ũrĩa ũmwe cambĩki wa Thiana Starbus. Haiya, we, tiga itherũ. Ũthĩrũ? Ĩĩ no rĩu ndaumire rĩu thiaga na ngari ici nini cia taxi. Oo, wĩtagwo Jimu nau? Jimu na Maina Kuria. Kwanyu nĩ kũ? Ah, gwitũ nĩ Kangima, o hau ũguo Gakĩra. Eh, na niĩ nyuma haha kanitha-inĩ. Ĩĩ. Rĩu ndeka ndurũ rĩ. Ĩĩ. Ndahũra thimũ. Ĩni. Nderwo ndĩre Jimu na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya Ngai shillings. Mwathani, Ngai amen Mwathani. Thengiũ Jehova. Amina. Nĩkũndirikana. Nĩwona Ngai nĩaiguaga mahoya na agacokia. Mwathani arogocwo. Ameni. No Ngai kĩ Ngai rathime Inooro. Tinda wega Jim na no rathimo. Na tũkwaria tũkwĩre ũrĩa ũkuona mbia ici ciaku 1.5 million. Ĩĩ thengiũ mũno. Asante Na sana. Ngai arathime Inooro. Amina. Ĩĩ. Ceceni ya ũndũire witũ. Ĩĩ nĩ ceceni ya ũndũire witũ ĩndĩ nĩ tabarĩra nĩ kĩvĩri mahinda-inĩ maya na nĩ ngwenda kwanĩra ngari ĩroneka haha nĩ yũrĩte. Nĩ ĩno no nĩ kũiywo ĩiyĩtwo. Na nĩ kwandĩkithĩtio kũrĩa Juja. Nĩ KCR 363C, KCR 363C Toyota Fielder ya white ĩĩ ĩiyĩrwo kũrĩa Ruiru. We mũici waya ũkorwo nĩ ũhingũrĩire Inooro nĩ wanjigua, mwene ngari ĩyo nĩ aramĩbatarĩte na nĩ wega atige gũthĩnĩka, ũmũteithũre thĩna ũcio. Na mũndũ ũngĩ kĩmĩona KCR 363C Toyota Fielder ya white nĩ ngari yaiywo na yaiywo harĩa Ruiru na ĩkahũrwo roboti kũrĩa birithi ya Juja. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maũndũ makoragwo marĩ mega gũkũ na marĩ maingĩ, na nĩ ngũikara ngĩkũmenyithagia itĩna rĩrĩ rĩa mbere, na nĩrĩo ngati ũkorwo na maũndũ maya maingĩ tũracira na ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata na nĩ gavana mũthure kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ĩndĩ na ngwĩre atĩ mũciĩ ũcio wĩ mbeca, amuona kũrĩ mbeca icindirwo mũthenya wa ũmũthĩ, ciacindwo nĩ mũndũ etĩrwo mbeca icio. Ĩĩ nĩguo? Hello, Inooro. Hello, kwarwo atĩa Jimu na? Ũthiĩ na ndungata ya Ngai. Rĩu rĩ, Ĩĩ. wĩtagwo Jimu nau? Nĩ Jimu na ũrĩa ũmwe cambĩki wa Thiana Starbus. Haiya, we, tiga itherũ. Ũthĩrũ? Ĩĩ no rĩu ndaumire rĩu thiaga na ngari ici nini cia taxi. Oo, wĩtagwo Jimu nau? Jimu na Maina Kuria. Kwanyu nĩ kũ? Ah, gwitũ nĩ Kangima, o hau ũguo Gakĩra. Na niĩ nyuma haha kanitha-inĩ. Ĩĩ. Rĩu ndeka ndurũ rĩ. Ĩĩ. Ndahũra thimũ. Ĩni. Nderwo ndĩre Jimu na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya Ngai shillings. Mwathani, Ngai amen Mwathani. Thengiũ Jehova. Amina. Nĩkũndirikana. Nĩwona Ngai nĩaiguaga mahoya na agacokia. Mwathani arogocwo. Ameni. No Ngai kĩ Ngai rathime Inooro. Tinda wega Jim na no rathimo. Na tũkwaria tũkwĩre ũrĩa ũkuona mbia ici ciaku 1.5 million. Ĩĩ thengiũ mũno. Asante Na sana. Ngai arathime Inooro. Amina. Ĩĩ. Atongoria nĩ inyuĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamena na mwamenithania mũingĩ, na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ, twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu, niĩ nguga niĩ nĩ gũtema, mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre, tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ, mũthũngũ nĩathire na ndagacoka, enda ũrĩa ũngĩ, barengĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiũmba bũrũri ũyũ, ombeire mũthuri na mũtumia, ithuothe tũrĩ ciana ciake. Ĩĩ, ithuothe tũrĩ ciana ciake. Atongoria nĩ inyuĩ tuge, nĩkĩo njĩtaga atongoria gũkũ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkamba kwaranĩria nao nĩgetha nawe ũgatuĩka wa kũmenya. Na nĩnjugire ndũmĩrwo ciũria haha ũguo ha 22989 makĩria nĩ aikari a kuma kũrĩa the county. Onawe ũngĩkorwo wĩna kĩũria kĩgiĩ makaunti, tũraria makaunti, no governor ndĩ nake arĩ wa kuma kaunti ya Murang'a, no tũraria ũhoro wa county citũ devolution, tũraria ũhoro ũcio. Mheshimiwa Governor, tũrĩ gũkũ rĩrĩa makaunti mambĩrĩirie he rũhonge rwĩtagwo Council of Governors COG, na Ndimenyaga kana nĩ niĩ ndĩna gathĩna, no rĩrĩa rwatongoretio nĩ mũndũ wetagwo Isaac Ruto wa Bomet, nĩ rwarehete thĩna mũno nginya thirikari nene ĩkaigua kaĩ tweikĩka tweikirie gĩterenge-inĩ kana nĩ atĩa. Na rĩu ũhoro wa mbeca gũtuĩka mĩeri ta ĩrĩ mũtihetwo rĩ, inegene rĩa mũndũ ũgwĩtwo COG na chairman wanyu nĩ gavana wa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, ndirĩiguĩte kana nĩ niĩ itarĩ na mũiguĩre mwega. Njuge Rũhonge rũu nĩ rũmũteithagia kweri? Nĩ rwaki? Kwĩragwo kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Nĩ ũira ũrĩ ma. Na kwĩragwo guoko kũmwe gũthambagia kũu kũngĩ. One hand washes the other. Koguo ngwenda kuga atĩ nĩ wega andũ county cigacokanagĩrĩra through COG. Tũtikuga maũndũ nĩ perfect, aca, no nĩ magĩrĩire magatindĩkaga mathĩna maitũ thĩinĩ wa thirikari nene, tondũ thirikari nene nĩ yũkaga na maũndũ ĩgatũkuithia mũrigo na rĩmwe ũgakorwo nĩ waritũha. Tondũ ngũhe mũhuano, tondũ thirikari nene nĩyo yugaga maĩ thogora wayo nĩkĩ, price ya maĩ through rũhonge rwĩtagwo WASREB, na nĩ merega kuongerera thogora ũcio. Kũndũ ta Nyĩrĩ, andũ maratinda makĩrũrũngana magĩbinga rate icio. Mũrang'a gwitũ thaa ici kambuni ĩtagwo Muswasco, wa mbere ĩyo ona ti kambuni ya county. Rĩrĩa kambuni cioka moko-inĩ ma county, ĩyo ndĩokire, tondũ mwene yo nĩ PS of water, nĩ thirikari nene na ndarĩ acaina transfer cia shares. Kambuni ĩyo rĩu nĩ yongereire maĩ na WASREB ĩkĩmĩhĩtũkĩria. Aikari a kũrĩa gwĩtagwo Kĩnyona nĩ merega gũthiaga andũ aigana ũna hau magĩthiĩ makiunanga pipeline, maĩ makĩanjia gũka, makĩagaga gũka gũikũrũka kĩanda kũndũ ta Mũthithi, Kĩgumo. Ta rĩu he thibitarĩ tũranjĩrĩirie dialysis center ya kerĩ Mũrang'a, ĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo, the only second dialysis center Mũrang'a ng'ima, ĩ kũndũ gĩcagi Mũrang'a. Na nĩwona nĩyendaga maĩ maingĩ. Rĩu rĩrĩa mararũgamirio kũrĩa Kĩnyona, ũndũ ũcio ũgĩtuĩka crisis nene mũno. Rĩu twathi kũrĩa, andũ magĩtwĩra thĩna ũmwe marenda ũrorwo nĩ thogora wa maĩ. No rĩu ithuĩ county ti ithuĩ tũcetaga thogora wa maĩ, na kambuni ĩno ti itũ, nĩ ya thirikari nene ĩno ĩgwĩtwo Muswasco. Koguo thĩna ũcio ũgakorwo nĩ mũritũ, tondũ nĩwona nĩ thĩna umanĩte na thirikari nene. Rĩu ta rĩu nĩ tũkwĩra CUG, nĩ ndonire gavana angĩ makĩra CUG matindĩke WASREB ĩtige kũhinyĩrĩria aikari a Kenya, including Murang'a, na kuga andũ marĩhe thogora mũnene nene wa maĩ. Nĩ challenges irĩkũ kana mathĩna marĩa mũtũnganaga namo ũtungata-inĩ wa makaunti nĩ mathĩna ta marĩkũ? Nĩ maingĩ. Wa mbere njuge ta rĩu rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ aingĩ mũno marĩa mũndũ angĩenda gũtindĩka nĩgetha ũtuĩke mwega biũ igana kwa igana, no mothe rĩmwe ndũngĩhota kũhingia o hĩndĩ o yothe. Ngo nĩ ũgũkĩgeria harĩa Ngai agũkũhotithia, no rĩmwe nĩ ũkũremwo kũhingia rĩmwe na rĩmwe. Hihi tũgakĩhoya aikari makorwo magĩtũhe o kahinda tũgeranie na ũhoro ta ũcio. Heane mũhuano, ta rĩu Mũrang'a thibitarĩ kũrĩa theatre, twĩna theatre igĩrĩ tu. Koguo nĩ rĩmwe andũ amwe nĩ magaga gũtwarwo theatre tondũ theatre ti njiganu. Ririkana Mũrang'a level 5 thikũ ici nĩ agĩire andũ aingĩ makĩria mũno arĩa mathiaga gwĩtia services. Tũkĩingĩra hau, andũ arĩa mathiaga thibitarĩ ĩyo nĩ andũ 700. Thaa ici gũthiagwo nĩ andũ 1500 o mũthenya o mũthenya. Kwa population ĩno yothe, amwe no marĩ admitwo na gũtuĩke marang'ang'anĩra theatre igĩrĩ. Koguo rĩmwe ũkaigua hena complaint, na particularly thĩinĩ wa maternity. Kĩhonia nĩ gĩkĩ: one, nĩ tũrathondeka block njerũ hau Mũrang'a. Ngai ateithie ĩrĩke by March, nĩgetha tũkorwo na new theatres igĩrĩ iria cikuongongerera theatre, thĩna ũcio wa wagi wa theatre ũnyihanyihe. Secondly, nĩ tũrathaitha andũ arĩa particularly atumia aritũ magerie gũthiĩ other facilities, ti gũthiĩ Mũrang'a, nĩgetha congestion ĩnyihanyihe. Na ũtungata ũcio nĩ mekũũkora kũu? Rĩu mangĩthiĩ Mũriranja. Mũriranja thaa ici ĩna mandagĩtarĩ aingĩ. Nĩ magũteithĩka thĩinĩ wa Mũriranja's Hospital, ndĩrĩ haraihu na Mũrang'a kana kũndũ ta Kambĩro, handũ harĩa twĩtaga Kambĩro Health Center. Nĩ tũrarehire maternity ĩrĩa atumia acio mangĩtĩkĩra gũthiĩ kũu. Nĩ gũtũma tũnyihanyihie pressure ĩrĩa ĩ Mũrang'a. Na tũrahingũra dispensaries within Murang'a town, ĩmwe ĩ Kĩangage na ĩngĩ ĩ Mũkũyũ, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrwarĩte homa kana tuge gĩthũkũ, handũ ha gũtinda athiĩ abangĩte raini harĩa Murang'a level 5, agathiĩ agatungatwo harĩa Kĩangage kana Mũkũyũ. Tũnyihanyihie pressure ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Murang'a level 5 hospital. Aya. Thĩna ũngĩ also, Thĩna, thĩna. Keke ngwĩte o thĩna. Gwĩta thĩna. Thĩna ũcio ũngĩ tuge nĩ rĩmwe rĩrĩa mĩbango ya market citũ, rĩmwe nĩ ũkuona kumĩra ngucanio ya andũ arĩa marahũrĩra biacara thĩinĩ wa thoko citũ. Amwe me thĩinĩ, amwe me nja. Aya me thĩinĩ makauga aya me nja nĩ maratũma matikone biacara. Ithuĩ tũtirenda kũhinyĩrĩria mũndũ o wothe. Ngĩra andũ maikare thĩ maranĩrie, nĩgetha tũtware Mũrang'a ĩno itũ. Tikwenda ngucanio. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa ngucanio ta rĩu ĩrĩa ĩ harĩa Mũkũyũ. Tũtingĩenda andũ mone thĩna. Nĩ andũ aitũ othe. Nĩ tũmendete. Mũndũ wothe endete kwĩhang'ia. Na nĩ ngwenda andũ acio marĩikara thĩ na town administrator, maranĩrie, mone kĩhonia. Ithuĩ tũtirĩ tũtindĩkĩte Mũrang'a itũ. Thank you. Hamwe na MCA maranĩrie, nĩgetha tũhote. Margaret, acokereria ũnjĩre kana we wĩna andũ watu hewa kana makaunti nĩguo mahana. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Benjamin Wangari na nĩ thaa 9 na ndagĩka 42, no nderirwo atĩ tondũ nĩ ndathire thukuru ngaugaga nĩ thaa 1 tigĩtie ndagĩka 18, ngakiuga ũguo nĩgetha ngĩtĩkĩrĩke. No korwo nĩ niĩ ndĩrorio, ingiuga nĩ thaa 9 na ndagĩka 42, ona nĩguo ndoiga ũkendi naguo. Ngwĩre wona ciũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ kwĩna mbeca, na mbeca ici cia mbeca maisha nĩwe ũgũtua itua kana nĩ ũracienda kana ndũracienda. Ndwaigua nĩ irĩirwo, ndiakũhe ndiagũthakĩra mawĩira marĩa marĩ haha ma andũ arĩa marĩte. We wenda kũigua arĩa marĩte no ũkũmaigua, no wenda kũrĩa no nginyagia ũthe o nawe. Watiga ndagĩka 17 itĩna rĩrĩ rĩa mbere tũkĩrĩkia na gavana, we ũkorwo ũrĩ mbeca-inĩ. Ĩndĩ Mũnga wa Ithĩra aikaire kũrĩa studio B na arathagathaga mohoro marĩa egũtwĩra wakamwĩra, ningĩ tũwacoke tũthiĩ kũrĩa kwa wa Mũnyoro. Mamwe ma marĩa aratũrehera nĩ ta marĩkũ? Igue. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ũtongoria wa thibitarĩ ya Kenyatta kuga mũndũ ũrĩa ũroragire mũrwaru thibitarĩ-inĩ ĩyo aya gũkorwo no mũndũ wa kũu thĩinĩ. Gavana Orengo kuga itua rĩa igoti rĩgiĩ ũingĩ wa ambunge a ngwatanĩro ya Azimio nĩ kĩonereria atĩ President Ruto ndahotire ithurano cia mwaka wa 2022. Na aikari a itũũra rĩa Tumaini, kaunti ya Nyandarua, kũrũrũngana magĩtetia ciĩko cia ũici wa mahiũ mwena ũcio. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Mweri wa Februari nĩ mweri wa kuonania wendo kũrĩ mũndũ ũcio wendete. Rĩu no mũthondekere no mũthakarĩrie mahinda ũndũ atakariganĩrwo na njĩra ya kũmũtwara handũ angĩhurũka agĩkenagĩrĩra irio cia hwaĩ-inĩ nduge wega, na mbiru ciothe ũrĩhe na njĩra hũthũ na ya raithi makĩria ũkĩhũthĩra till kana paybill kũgerera Mcop Cash kana Coop ATM card. Hũra *667# kana ũingĩre kwa Mcop Cash kũgerera thimũ yaku ya guoko na ũheo ngombo cia naihenya. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Cooperative Bank, we are you. Mũciĩ wa Tuginota. Maũndũ marĩa mega moka kwa Inoro nĩ nyendaga gũkwĩra nĩ marĩkũ, na nĩ atĩ andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra bonathi mũbango-inĩ wa Patapata Rifaro. Ndũgetigĩre gũtigwo na thutha. Tũmĩra arata aku linki ya Patapata, ũmere meyandĩkithie, maigĩrĩre na mathake. O ũrĩa ũratũmanĩra linki nyingĩ, noguo ũrakorwo na mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra bonathi ya ciringi 100 harĩ o linki ĩrĩa watũma. Mũthako ũyũ naguo rĩu nĩ wathũka kana waga kwagĩrĩra mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, ndũgatinde ũgĩthaka. Wahota kuoywo nĩ bouncer wimĩtio na nja. Patapata.com nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gaterevwo nĩ BCLB license number 447. Rĩu mweri ũyũ wa wendo naguo wĩna maũndũ maingĩ, na mamwe mamo nĩ ta maya: nĩ atĩ nĩ tugaga gwa Citizen Duka thogora ũkoragwo ũrengetwo kũrengwo, na no ngwĩre mweri-inĩ ũyũ wa wendo gĩa na tũmaũndũ ũngĩteithĩka natuo kũrĩa gwa Quickmart ũgereire gwa Citizen Duka. Na ũrathiĩ atĩa? Nĩ *487*5#, *487*5#. Tũraria ũhoro wa indo ta kĩ? Tũraria ũhoro wa 8 grams chocolate, nireke ngwĩre, ĩrauma ciringi 199, wagwĩta ũguo na maitho makaregera, na 200 grams drinking chocolate, ehe, na nĩ 199 kuma harĩ 235. One twin pack sanitary towels nĩ 99 kuma harĩ 130, na one pack pocket tissue nĩ ciringi 15 kuma harĩ 20. Ndũkĩguthũke gwa kũrĩa kwa Citizen Duka nĩgetha ũthiĩ kũrĩa gwa Quickmart ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Citizen Duka, home of a discount. Aya, kaũndũ kangĩ nako nĩgetha ndĩkanie nawe haha maũndũ-inĩ maya rĩ, kaya wathiĩ nako ũyũ ũka haha, ĩni ndiamuona aretwo Shabiki. Valentine ĩrĩ gũkinya, na rĩu nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrebanga kĩrĩa ũkũgũrĩra mwendwa waku, na ũkĩmũgũrĩra kĩndũ kĩu mũgũrĩre na wendo nĩgetha kiume kĩna wendo, ũkĩmũtwarĩra nake one kwĩna wendo. Tuĩka mũthaki wa Aviator mweri ũyũ wa kuonania wĩa kwĩhotanĩrwo thaka, na watuĩka the highest multiplier wa kiumia ũkĩhotana ciringi 500,000 na ũkagĩa na kanya ga kũmbũka na ndege ya Shabiki Aviator. Ĩndĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ona haha nake nĩ mũgirie, nĩ mũgirie biũ, no nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 428428. Tabarĩra nĩ Kĩbĩri. Haha nĩho tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Mheshimiwa, nĩ twacokereria mathaa maitũ mũthĩ megũkorwo me makunde, no twĩna maũndũ maingĩ na nĩ njũĩ ndagwĩta nĩ ũkaga na nderũngũithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo mũirũrĩ wa Komuthai. Nĩ aiguaga ũmũkenetie mũno. Komuthai ĩrĩ gũkũ kaunti ya Kiambu. Aya, nĩ ndakũria ũhoro wa control of budget Margaret Nyakango aroiga mwĩna ghost workers 15.8 billion, almost 16 billion irorĩra andũ gũtarĩ, mheshimiwa. Well, ngwĩciria ndũraria ũhoro wa Mũrang'a. Ndaria ũhoro wa makaunti, ndaria ũhoro wa makaunti. Nĩ Ĩĩ, ti ũhoro wa Mũrang'a, nĩ ũhoro wa makaunti. Well, ngwĩciria kĩrĩa kĩu no gĩcongithio nĩ chairman wa CUG, tondũ rĩu nĩwona niĩ ndingĩaria cia andũ angĩ. Ĩĩ. Njuge gwitũ Mũrang'a Kwanyu inyuĩ mwĩnao acio maretwo ghost? Nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo auditing. Twaingĩra o ũguo andũ magĩtarwo, na arĩa magire gũka, tũkĩmandĩkĩra marũa na makĩeherio thĩinĩ wa register. Secondly, nĩ twokire na kĩndũ twĩtaga, as a county government, twokire na mũtambo ĩrĩ. One, ũmwe witũ internal, ũrĩa ũregistaga aruti a wĩra, nĩgetha mũndũ ũrenda leave, mũndũ ũrenda promotion, mũndũ ũrenda off, agathiĩ thĩinĩ wa mũtambo ũcio kũu, nĩ tũkorwo tũkĩmenya nũ wĩkuo, nũ ũtarĩ kuo. Secondly, he mũtambo ũngĩ wa twĩtaga IPPD. Kwĩna aruti 1400 marĩ casuals, arĩa mahataga kĩ matiarĩ na marũa. Othe tũkĩmahe marũa, na koguo nginya makĩgĩa na payslip, na koguo nginya na mathi bengi makombe mbeca. In short, njĩra icio tũgereire nĩ inyihanyihĩtie ũhotekekanu wa woneki wa ghost workers, tondũ mũno ghost workers monekaga hĩndĩ ya ya kĩndũ twĩtaga rĩrĩa ũrarĩha andũ manually, ũramarĩha mbeca baribari. Kaunti ya Murang'a ndĩrĩ mũruti ona ũmwe ĩrĩhaga baribari rĩu. Ona nĩguo aroiga arĩa mararĩhwo matirarĩhwo kũhĩtũkĩra IFMIS nĩgetha itikoneke mwena wake. Bas, rĩu icio nĩ tweheretie. Inyuĩ nĩ mweheretie? Ithuĩ tũrĩhaga through ĩtagwo IPPD, yeah, Integrated. Personnel, whatever system. Okay. Yeah. Tũrĩ oro hau, nĩ aroiga ningĩ makaunti na twauga makaunti, ndauga makaunti, rĩu ũgacoka gwaku, makaunti nĩ maregete gũkinyia mbeca iria kana percentage iria irabatarania ũhoro wĩgiĩ maendeleo. Akoiga kaunti ta 38 itirakinyia 30% ya development. Gwaku development warora ũrakinyia kĩ? Ngwĩciria Mũrang'a ndĩ thĩinĩ wa list ĩyo. Ndimĩonete. Wega ũtherie kana amũonie thĩinĩ wa list ĩyo. Ndinamĩona. Bas, Mũrang'a ndĩ thĩinĩ wa list. No nĩ ndĩronire kaunti yakwa ya Nairobi. Okay. Ĩ hau. Ĩ hau. Bas, ithuĩ nĩ tũkinyagia at gĩcunjĩ kĩrĩa watho yugĩte, na nĩkĩo tũkaga na programs ngũrani. Tarĩu twĩ program ĩtagwo Smart City, ĩrĩa ĩkagĩra rami mataũni maitũ na thoko, na no rĩu nĩ tũranjia gwĩkĩra kabro handũ ha rami. Na rĩu thaa ici mwena wa Gatanga tũrekĩra Gatunyu, wathi Kandara thaa ici tũrekĩra Mũrũka, wathi mwena wa Kĩgumo twĩ Kĩgumo, twĩ Kĩrere, wathi Maragwa twĩ Saba Saba Saba, wathi Kĩharũ twĩ Kĩrogo, na wathi mwena wa Kangima twĩ kũndũ twĩtaga Kĩhoya, wathi mwena wa Mathioya twĩ Gĩtugĩ. Na nĩkĩo tũreka nginya through community projects, tũkarĩ na members of the county assembly. Bara imwe cigaitwo maramu na imwe cigakorogwo na tũgathondeka natharĩ na development vote iria tũheaga youth arĩa matarĩ na mawĩra mweke wa gũka kũruta wĩra gwa kahinda kaigana ũna, tũgacoka tũkamatwara polytechnic citũ na makanjĩrĩria rũciũ group ya gatano kana fifth cohort. Nĩkĩo tũhotete gwĩka kũheana mbeũ certified cia kũrĩma mbembe. Tũgacokeria ngatho, kĩmera kĩu nĩ kĩrokire wega mũno, mbeũ ĩrĩa tũraheanire nĩ ĩrakũrire wega, koguo Mũrang'a kwa kahinda gaka twahota kwaga ng'aragu thutha wa kahinda karaya mũno gũkoragwo na ng'aragu, na tũkĩheana bataraitha kiro 16 o mũrĩmi. Nĩkĩo tũhotete through development vote gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo Kang'ata Care, ĩrĩa nĩ medical insurance ya andũ arĩa aigana ũna tũkoragwo tũhete thĩinĩ wa Mũrang'a, kana kũhe ciana ũcũrũ icio tũheaga o mũthenya o mũthenya cia natharĩ, kana kũ rehabilitate irathi, kana ciana iria tũrathomithia thĩinĩ wa secondary citũ cia day, iria marathomithio matakũrĩha o tamu, ciana hakuhĩ 8,000. So macio maumanĩte na kũhe kĩndũ gĩtagwo development priority, nĩgetha tũgerie gũtindĩka Mũrang'a itũ ĩthiĩ na mbere. O hau wokĩra ha ngirigaca, nĩ wokĩte na program ya maembe, na rĩu twĩ maembe-inĩ, tũramarĩa mũno haha Njeri. Program ĩyo nĩ ĩgĩte na umithio kũrĩ mũrĩmi? Mũno, tondũ wa mbere nĩ ingĩhĩtie arĩmi. Twanjĩrĩirie na arĩmi anini, rĩu nĩ aingĩ mũno. Wa kerĩ, maembe magũragwo ciringi 3 kiro, thaa ici magũragwo ciringi 23 kiro ĩmwe. Na tũkaingĩhia kũrĩa tũrendia, tuoyaga tũkamatwarĩra manufacturers. Rĩu thaa ici twĩna kambuni inya. Ĩmwe ĩtagwo Kate, yendagia ĩgatwara export, ĩngĩ ĩ harĩa Kabati Kandara, ĩngĩ ĩtagwo Sanimango ĩ harĩa Kabiti, ĩngĩ ĩtagwo Vats ĩ Machakos, na ĩngĩ rĩu tũranjĩrĩirie ĩtagwo gũkũ Nairobi, Baba Dogo. The idea is maembe nĩ kũra moraga Mũrang'a, na maembe maingĩ nĩ mena kũrĩa Mũrang'a ya kĩanda, na arĩmi acio matirĩ cash crop, ti ta arĩmi ana kũrĩa rũgũrũ, mũndũ ũkũgĩa na macani, kahũa kana avocado. Rĩu andũ acio kĩanda tũkĩgeria kũmahe this idea, kũmoyagĩra maembe tũkamenderia, na at least gũkĩgĩa na circulation ĩgĩ igũrũ ya mbeca. Wodi ĩrĩa ĩtongoretie gwa kahinda gaka nĩ Kabiti, nĩyo namba 1. Kũu nĩkuo tũrogotaga maembe maingĩ, no tũrogotaga kĩanda kĩu gĩothe kuma Kambirwa, Kĩharũ, Gaturi, ũingĩre ũguo Maragwa, Kamahũa, Makuyu, ũrorete nginya Ithanga na Kakuzi. Na nĩ program tũrona nĩ ĩrateithia arĩmi, also arĩmi na kũu rũgũrũ arĩa makoragwo matũraga iria cooperative. Arĩa metĩkĩrire tũkĩmahe kandi ĩtagwo Inua Mkulima. Rĩu mũrĩmi nĩ ahotaga gũthiĩ nduka akagũra irio cia ng'ombe nginya kana irio cia kũrĩa, mũcere na indo ciothe, kĩndũ tuge ta mũtu wa ngima, kũringana mbeca iria tũmaikagĩria thutha wa mĩeri 3. Na nĩ tũkoragwo ngĩkũra nĩ ndonaga andũ twametaga ngirigaca kana extension officers. We kaunti yaku nĩ ĩreka maũndũ agriculture nĩ devolved, nĩ wĩna andũ acio a gũteithia arĩmi? Mekuo, no of course ndikuga atĩ, ndikwenda kuga atĩ nĩ iganu. Aca. Ndikwenda kuga nĩ iganu, no mekuo. Gwa kahinda gaka ngwĩciria nĩ ũmwe ũmwe per ward, na mũno makĩria marekĩrĩire ũhoro wa ũrĩmi wa kĩrĩa tũrekĩrĩire makĩria nĩ ũrĩmi wa maize, mbembe. Na nĩ marekire wega tondũ mbere-inĩ kwaheanagwo mbembe itakũrora zone. Koguo kũmwe cigakũra, kũmwe ikaga. Rita rĩrĩ ciabangirwo na zone. Andũ a na kũrĩa rũgũrũ kwa macani makĩheo mbembe ĩtagwo H series, yumĩte kambuni ĩgwĩtwo Simro Seed. Kĩanda wao transition ya kahũa na macani tũkĩmahe ĩtagwo Embu. Embu. Ĩĩ. Embu yumĩte gwĩ Karo. Kĩanda kahũa-inĩ rũrorete na kũrĩa kĩanda, tũkĩmahe ĩgwĩtwo D D 0 H something kuma Simro Seed, na kĩanda biũ tũkĩmahe Ukames. Na ciothe ũngĩrora, productivity ya Murang'a nĩ yambatĩte mũno ya mbembe, na nĩ iratũmire mĩciĩ mĩingĩ mũno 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 ndĩkagĩe na ng'aragu gwa kahinda karaya. Na nĩ mbura ĩno ĩrarĩ nini, ti mbura ĩraurire kahinda karaya, no Ngai akĩringa kĩama, particularly arĩmi arĩa mahandire mbura ĩtanaringa. Kũrĩ macereirwo, no rĩrĩa wahandire mbura ĩtanaringa nĩ tũronire at least nĩ marateithĩkire na ũteithio ũcio wa mbeũ icio iria ciheanirwo rita rĩrĩ. Na idea itũ yarĩ kũnina ũkĩa na kũ-ensure tarĩu mũrĩmi ũngĩrora athiaga akagũra mbeũ 1400, agacoka akagũra bataraitha ngiri ta 3000. Koguo in total kĩu twamũheire yarĩ kĩndũ kĩa value ya ngiri ta 4. At least rĩu handũ ha kũhũthĩra mbeca icio agĩka ũndũ ũngĩ naguo, na ithuĩ tũkahota kũmũnyitĩrĩra ũrĩmi ũcio wa mbembe. Na tarĩu ndonaga waheshimiwa ngũrani, tarĩu mheshimiwa ũgwĩtwo wa Mwea kana Mũkũinũ harĩa Ng'araria, akĩndũmĩra mbica cia mbembe icio, kana mheshimiwa wa Maragwa Kĩmorori Wempa wa Rispa, akĩnjĩra mbembe icio nĩ iramũteithirie, kana mheshimiwa wa Kĩbaia wa harĩa Gatanga nĩ nyonia akĩnyonia mbica cia mbembe icio, makĩnjĩra variety icio nĩ irateithirie mũno. Rĩu nĩ ndĩrire MCAs twĩke supplementary nĩgetha twethe mbeca hihi tũngĩtindĩka na program ĩno. Aya, kũringana na mathaa makwa nĩ ngwenda gũthiĩ kũrĩa studio B nĩgetha tũheo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Ithira mohoro wa kamũira tuone, na ithuĩ tũramũrĩka kũrĩa ũguo Inoro TV nĩgetha tuone kana kũrĩa wa Munyoro nĩ kwambĩrĩria kwambĩrĩria, no gũthama tũgũthama na gwaga gũkorwo kwambĩrĩirie tũgũkorwo na ndagĩtarĩ arĩ o haha nĩgetha tũkorwo tũgĩciranga maũndũ matiganĩte. Nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ twĩtaga Kavamiano. Kavamiano aumĩte kũrĩa Laikipia, nĩ akenagio nĩ ũtongoria waku, ũguo nĩ egũka internship kũrĩa kaunti ya Murang'a. Thengiũ mũno ona baba Jao nawe arĩ Mũnga agĩthiĩ gũtũhe mohoro. Tonya harĩa has 5241 ũthondeke mbeca, tũrĩ o haha na ndagĩtarĩ. Inoro hwainĩ. Ũtongoria wa thibitarĩ ya Kenyatta kuga mũndũ ũrĩa ũroragire mũrwaru thibitarĩ-inĩ ĩyo aya gũkorwo no mũndũ wa kũu thĩiniĩ. Gavana Orengo rĩu augĩte itua rĩa igoti rĩgiĩ ũingĩ wa ambunge a ngwatanĩro ya Azimio nĩ kĩonereria atĩ President Ruto ndahotanĩte ithurano cia mwaka wa 2020. Na aikari itũra rĩa Tumaini kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrũrũngana magĩtetia ciĩko cia ũici wa mahiũ mwena ũcio. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitio.